Nĩ mwana ahĩtũke gĩthomo na atuĩke kĩguni kĩnene mũno kũrĩ mũciĩ wao. Na to gũkũ St Mary's aciari na chairman na chief nĩ ngwenda ndĩmwĩre nĩ thengiũ tondũ nĩ mweterera. Mweterera nĩ tondũ thĩinĩ wa township ward tũrarigĩrĩirie na St Mary, but you can attest experience ĩrĩa yothe tũrathomire tũgĩkĩra iria ingĩ tũrokire gwĩkĩra St Mary rĩrĩa twathoma maũndũ maingĩ mũno, because I don't think there is a school twarĩkia gwĩka vegetation ĩgũkorwo ĩna ũthaka mwega ta wa St Mary. Nĩ tũthondekete thukuru wa Kongo-inĩ nĩguo twambĩrĩirie hau kabere, the whole school ĩna kabro ĩna tairo. Nĩ tũthondekete kũrĩa technology primary, nĩ tũthondekete iria ciothe ciĩna tairo nĩcio ndĩragweta, nginya kũrĩa Vithuramji primary, ona kũrĩa Biri primary, ona mjini na Kiangage St Joseph, ciothe nĩ tũthondekete na almost all of them onacio ciĩna kabro. Gwĩciria tũtigarĩrĩirie gwĩkĩra holistically nĩ kũrĩa Vithuramji kũrĩa tũtigĩrĩirie oro hanini, na nĩ njũĩ nĩ tũkũgomania Kĩharũ ng'ima. Noguo tũreka nĩ tondũ ũngĩthiĩ all the six wards of Kĩharũ nĩ tũsampũrĩte thukuru cigana ũna tũgekĩra cabros. Rĩu ngwĩciria tũthiĩte thukuru 40 iria tũthondekete na design ĩno, but all our public primary schools Kĩharũ, thukuru yothe kĩrathi mwana aingĩraga thukuru ya mũingĩ, gũtirĩ kĩrathi gĩa Kĩharũ gĩtarĩ tairo o tiga iria irakirwo nĩ thirikari last year, new classrooms, na hatikĩrĩ kĩhoto kĩnene kwamba gwĩkĩra tairo kĩrathi gĩtarĩ na gathĩna, but all the rest nĩ tũthondekete na gũgathakara. Na thĩinĩ wa gĩthomo bado aciari ndĩramũgwetera maũndũ maya tondũ nĩ inyuĩ itonga ciakwa na nĩ wega tuonana ngamũribotera. Nĩ moĩ nĩ tũranaga tabarĩra ĩtagwo ya Kĩharũ Masomo Bora, na Kĩharũ Masomo Bora yugaga kana summary yayo nĩ atĩ thĩinĩ wa day school citũ ciothe cia Kĩharũ, ta Vithuramji, ta St Joseph, ta kũrĩa Maragi na ciothe thĩinĩ wa Kĩharũ, icio nĩ makĩria ma 60, mwana wothe ũthomagĩra thukuru wa Kĩharũ thĩinĩ wa day school, school fees arĩhaga o ngiri o ĩmwe peke yake. Na kũrĩa kwĩna remedial tũkaria na arutani anene nayo ndĩgakĩre ngiri, na gũtirĩ irĩhi rĩngĩ. Ona hangĩgĩa irĩhi aciari nĩ manjĩraga na tũkarũgamia. Ona gũtirĩ irĩhi rĩa kwĩyandĩkithia gũthiĩ anga library, gũthiĩ anga ha, tondũ rĩmwe tuonaga bithi no ĩnyihe no meyandĩkithia maingĩhe. Twaninire nginya macio. Na thĩinĩ wa day school cia Kĩharũ mwana arĩaga thukuru na makarĩa menu njega, na Friday ya mũico wa mweri thĩinĩ wa Kĩharũ ciana irugagĩrwo cabaci ranji, nginya rũciũ makarĩa ranji tondũ nĩ Friday ya mũico wa mweri, the entire Kĩharũ. Ta thikĩrĩriai arutwo, harĩ o tabarĩra ĩyo ya secondary, na mũtikanjie kũria mũbango ũcio ũtarĩ wagĩte primary nĩkĩ. Harĩ o mũbango-inĩ ũcio aciari tũgũrĩire our day schools citũ revision books, rĩu cia irathiĩ gũkinya cia 20 million shillings, tũgatwara thĩinĩ wa day school citũ nĩguo na ikĩagagĩra ũrĩa ironeka, ona maũndũ megiĩ access ya gĩthomo na knowledge ĩkorwo ĩrĩ igũrũ. Na harĩ o tabarĩra ĩyo nĩ tũraka laboratories, ta rĩu nĩ twĩna tabarĩra cia laboratory kenda irathiĩ na mbere na gwakwo. Na maũndũ macio mothe twĩkaga nĩguo mwana wothe agĩe na kanya ga gũkinyĩra gĩthomo, tondũ rũciũ rwa mwana gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya mahinda-inĩ maya, no Ngai ũĩ. No harĩa tũhetwo kanya nĩ Ngai, we must do our best nĩguo mwana ta ũyũ Mũthoni ũyũ, president wa thukuru ũyũ, kĩroto kĩrĩa nakĩo gĩa gũgatuĩka mũtongoria, Ngai atũteithie, we do our part. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa Kĩharo Masomo Bora, arutwo arĩa meyongereire harĩa Kĩharũ, arutwo makauma na nja, other sub counties, magoka gũthomera Kĩharũ, mwaka ũyũ peke yake nĩ makĩria ma arutwo 2,500 from other constituencies. Na moka onao tũtimoragia mamu wao aikagĩria kura kũ, mwana okaga akaingĩra kĩrathi akarĩha ngiri o ĩyo ĩmwe, nĩ tondũ mwana o wothe wa Kenya agĩte na rũciũ rwega, Kenya nĩ yagagĩra makĩria. Na nĩkĩo tũtaroraga ũhoro wa kura tabarĩra-inĩ ĩyo. Maũndũ macio mangĩ nĩ ma bara gũkũ township, harĩ maũndũ ma thitima mũno matũũra-inĩ no tũthiĩte na mbere na gwĩkĩra, no gũkũ taũni ngombainĩte first term na this term nĩ mũkuona nĩ twĩkĩrĩte rami ĩno twekĩrire hau kabere tamu yakwa ya mbere, nĩ twĩkĩrĩte bara ya rami harĩa Highview, nĩ twĩkĩrĩte bara ya rami kũrĩa taũni thĩinĩ, nĩ twĩkĩrĩte bara cia rami kũrĩa Mũmbi, kũrĩa Kandundu, kũrĩa Majoice, ona kũrĩa Kambwe nĩ ĩkoretwo ĩna tũmathĩna twarĩ ho twa cira, no tabarĩra ĩmwe itũ. Area ĩno nĩ mũrona twĩna bara ya rami ĩno njega mũno twĩkĩrĩte ya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, onakorwo nĩ ĩrakiumĩra haha Kamwembe-inĩ, ya kũrĩa Maragi njĩra 5 ĩkaumĩra Kamwembe-inĩ. Na aciari tondũ nĩ njũĩ amwe nĩ tumĩte ruti ĩyo, no mũ attest atĩ bara ĩyo yakĩtwo na quality ya igũrũ mũno. Nĩ twĩkĩrĩte rami harĩa mũrĩmo harĩa Ndikwe ĩgathiĩ nginya Kĩria, nĩ ya rami. Kwa mahinda maya thaa ici kwĩna wĩra tũraruta harĩa Kayahwe gũthiĩ nginya Mũcũngũca, gũthiĩ nginya Gacarũ, na wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Arĩa ndĩragweta nini cia matũũra-inĩ, ũngĩthiĩ mwena wa Kabuta he bara twĩkĩrĩte kuma Kabuta tũrathiĩ Mĩtũndũ, na ĩngĩ kuma Kĩgetũ-inĩ tũroka Mĩtũndũ, na hau hatigarĩrĩru gatagatĩ he wĩra ũgũkorwo ũkĩambia ica ikuhĩ cia kũgomania. Na noguo wĩra ũrĩa tũrutĩte matũũra-inĩ, na ndĩragweta tondũ ona tũkĩte taũni ndĩramenya aciari amwe no tumĩte kũrĩa matũũra-inĩ, wondi ciothe kwĩna wĩra ũrathiĩ na mbere wa rami, na kwĩna wĩra mũrute already. Kwĩna wĩra wa thitima, kwĩna wĩra wa maĩ, na wĩra ũrĩa ũngĩ wothe tũheagwo kanya nĩguo tũtungate na tũkinyanĩrie. Na maũndũ-inĩ macio mothe ndĩmũcokerie ngatho mũno mũrĩ itonga ciakwa, aciari a Kĩharũ na arutwo, nĩ tondũ nĩ mũtũnyitagĩrĩra na njĩra nene mũno, nĩ tondũ no wĩrutĩre kũruta wĩra wĩ mũtongoria, no hangĩaga support rĩrĩa mũraruta mĩbango ĩno yothe ndagweta, wĩra ũcio ndũngĩkinyanĩra. Ona rĩrĩa Kĩharũ gũtuĩkaga nĩyo yatongoria Kenya, njugaga ti Ndĩndĩ Nyoro, nĩ ithuĩ tũrĩ ithuothe, tondũ kamburo ta ici niĩ ndoka kũrugũria mbeca iria ciĩkĩrĩte nĩ mbeca iria mũrutaga cia igoti. Thukuru ĩno mbeca iria ithondekete nĩ mbeca cianyu, na koguo ndĩmũcokerie ngatho mũno, tondũ ona wĩra ũcio ũkĩrutwo no inyuĩ mũrutaga in terms of labor, na koguo every success we have gotten gũkũ Kĩharũ nĩ success itũ tũrĩ ithuothe. Na nĩkĩo ngĩthiĩ gũtiriha nguga na njũrie thirikari, tuonire mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku minister ũmwe akokĩra akauga ĩ thirikari gũtirĩ gĩthomo kĩa burĩ, ũngĩ noke o mũthenya ũcio akauga ĩhĩ twĩna gĩthomo kĩa burĩ, ongĩ thirikari nĩ akauga ĩ twĩna gĩthomo kĩa burĩ, ũngĩ nake ogakĩra akauga aca tũtingĩhota gũthoma kũrĩha gĩthomo kĩa burĩ. Thutha mũtheri makiuga Kenya ĩna gĩthomo kĩa burĩ, nĩ kuga gĩtararĩhwo. Njũrie andũ arĩa me thirikari-inĩ, tondũ nĩ mwarutire mũrũgamo na mũgĩkindĩra atĩ basic education thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Mũndũ e thirikari-inĩ nderanagĩra, mũndũ arĩ thirikari-inĩ nĩ gwĩka ekaga. Koguo tigai gũtinda mũgĩtwĩra kana nĩ kĩa burĩ kana ti kĩa burĩ. Arutwo nĩ marahingũrire thukuru, tafadhali ministry ya gĩthomo na ministry ya kĩgĩna mũtũmĩre thukuru citũ ciothe cia primary, cia JSS na cia senior secondary mbeca ciothe cia capitation, nĩguo thukuru citũ ihote kũrani ũrĩa kwagĩrĩire. Na gũtirĩ njĩra ĩngĩ njega ya kwaria ta ciĩko. Koguo aciari a Kenya matirenda karũgano kaingĩ kana gĩthomo nĩ kĩa burĩ kana ti kĩa burĩ, kana nĩ kĩrarĩhwo kana ti gĩtirarĩhwo. Ngwenda kũria ministries concerned matũme mbeca cia capitation ciothe, na macoke marore arrears ya mbeca iria matatũmĩte mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte. Nĩ tondũ kĩ rĩrĩa waga gũtũmĩra thukuru na especially secondary schools mbeca ciao cia capitation, Makoragwo already nĩ mekĩte budget yao atĩ mũrutwo nĩ akũ receive ciringi 22,000 harĩ o mwaka. Rĩrĩa thirikari yatũma 17,000 kana nini ona gũkĩra icio, ti kuga atĩ budget ya thukuru nĩ yanyihanyiha. Kĩrĩa thukuru ĩkaga nĩ gũkua mathirĩ, na koguo mbeca iria ciothe thirikari ĩtatũmĩire mathukuru makĩria ma birioni 50 matũmĩre mathukuru, thukuru citũ ciothe cia Kenya, mathirĩ macio nĩguo marĩhe suppliers na marĩhe andũ arĩa angĩ maheaga ũtungata thukuru citũ. Na njuge, reke ndĩmere na Gĩthũngũ.